tugenda thaura magadeti Laishio kwenye dhemu Hika tigele teke kamiro gwene na idhada Tuwa mothe ni mudhanya wakana Ni mudhanya wakere wa mweri wa gatana Umaya Ni mwame gathiti Tukia bila nina gathiti ya taifa leo Eno yade kagona githweri Ne kadeko shugo taishi Gashagwa alifanya vyema kutoa msaada Mathare Waziri alifanya vyema kuahirisha ufunguzi Wa ashule matumizi sasa serikali ongeze kwa mfano wa matumizi hai e-citizen kufanyiwa tathmini na mkaguzi jaji atoa sababu ya koti kutupa kesi kuhusu matokeo ya KCPE waziri Linturi kujua hatima leo bunge likimjadili kuhusu sakata ya mbolea feki waajiri waziri waunga Atwoli kutetea vyama katibu wa zamani wa wizara ajiriwa na governor Anyang Nyong'o walimu wa shule za JSS waandamana kulalamikia malipo Trans Nzoia mwanamke asimulia alivyofaulu kuhifadhi nyoka nyumbani kwake kwa jina Omieri ajisalimisha kotini na kugushi wosia wa marehemu babake Ipra yataka vituo vilivyoadhiriwa na mvua na mafuriko vifungwe. Nyumba yaanguka na kuua mwanamke akiwa amelala usiku Kirinyaga. Mwanamke mjamzito kati ya walionusurika mauti kimiujiza mae mahio. Raila azidisha kampeni za kuania wadhifa wa AUC. Ni teni tu za Kayo lakini ushuru lazima mtalipa. Hapa William Ruto Atwoli achekesha kudai mababu wa Omboko wamesimamisha mvua Labor Day Sakaja awakaripia vikali wakosoaji wake uhororo heto waliye gathiti yeno nebisha ya President William Ruto oe teguoko na iguru na koneka agikiro uhoroyu kingi na koiga hata za Kayo ni jina Ruto asisitiza kuwa kusudi lake kula kutoza wa Kenya ushuru wa ziada ni kuhakikisha vijana wanapata ajira nao maskini wanamudu matibabu katika sherehe ya Labor Day rais achora taswira ya utawala wa mpende msipende Hai, mwale ya magazeti ni Daily Nation de toyo noyo ikaratadhine kabereka gazeti ya Daily Nation gazeti noyega Ruto farm on taxes ati magoti no ginyamulihe ona muetane maletwa muetane zakayo magoti no ginyamulihe a Kenya haha no megodhie nabe na gutwalithio tasia mahenya gutwalithio buruguto maudumaya ya megi magoti na president ya roigide kaudu kakanara angashoke na magoti no ginyadumalihe na gikafukia magoti no gigodhie nabe na kuadadoro oho kaudu kage president aragwete tete kuna na mabrama mudanya wa Labor Day ni aroigete madagitari mashoke wira mategwete ya besha nyiki madagitari ni makoyoto memogo mwale uni makeroketi ya diko ya mero gwena madagitari ni tama iguitha na hili ya maudu mali ya mage mothe udole okole tuwe na gusha niyo ni uhoro wege mishara ya intern doctors no madagitari magishoke ni maroigire mwumatreda kuwa gerero mishara o nagutiri hado mwigete mwa gerero mishara maroiga maneo mishara ili ya mere iluwa na kugishoka kugia na uigua na oro kafene kugo maroiga kutiri hadu mwige ita mwagiro mishara maroiga maneyo mishara o ili ya iguitha na ilio na iguitha na ilio teneo tamuaka wagiri igiri na iko mina mugu waja mashu ni maudu maria mega dhiti ni ya Daily Nation of course maudu maria mega dhiti ni ya The Standard no maya megi liba dee ya mudhu nyawaira no gathiti na ya The Standard inoiga Kenya rutia wina dhukumi ni maana mweho kwa tini udoa maudu ule makoletu mena goro president awata ukuruwa kerigo neitha o gerelege kirokia mishara ere itagwa yadhi na kotu niragaragia kutetera arutia wina mwa gerelo mishara ino yage kiroge yadhi na kikiroge ya 22.5% edelika na maudu mothe ni kuwa batira maabaterite garama ya mutu ule ni kuwa batira ya baterite mudhukumi mudhanya wa mothe ni udoa maga otimali ya maigi ya gathe keiro kiri ya raino kia negirite nabe na kukudu dera. No na kuleogwa gathiti na gatariria arutia wira matigo korwa makigia na kaudu kau maratanyi te marogere iruwa mishana ya gekiroge ya dina gekiroge ya 6% na gathiti na gatariria wali githani ya maudu no lia maudu makoreto mahana haha no tagu ikirio tomaetu agashiko iliaine ni kaudoro kanini tu kogo arutia igia wira matino na getomigia kogo ira mudhanyoyu wali bade mudhanyawaira gathiti
Yeah, People Day rero gara rwa page 1 gazeti no rega dies cast for CS Linturi gazeti no rega tero hiyo neru mujora na haha ole awe hairo ne minister wa agriga shami thika Linturi kire kira mutide kana kire hi kige ukage ugu ge tweke kare kige mulia ni maudu makoleto me madho ni mono maudu megi fataraida takinya ne ile fataraida ile to fake ite ya maigerera na kaudo nga kandi unega yewe koroga kitemanio kuli ya buge buge nego tumaleto motion ya kuga oyo ni ya fati kukuruwa kihamulivyo no gazeti yunu yunga shoki ya katari ya maudo kuleri ntuli ni malito todo na kiumi ya keto kukule mudanya waga tano ni ya hogiru wa maholine ya fitha vorithi DCI ni malito kumuhoga maholine ni kura tuika ahogiru wa maholine wa afishini ya kekorogo kuli ya Klimo House kuhu ni mudo mutangalie na jira sio the keodo geki ya fatara hitha fake keoto kukuruwa negego kemutideka makeria moria admanage shiragia masio ni mame gazeti ni roshine roro na gia bereria na gazeti ya the standard na itanabia na gazeti ni olirika na fegia NCBA nila akorobo ya we mhori wa viashara ni maina mutaratara wa wita kwa asset finance nika kioni weta kugura gali kani weta kugura mashini siya kuruta wira igira tuho genio ruo nero wa fegia no ya NCBA gazeti ya the standard Arutia wera froine wa Kenya gazeti ne roiga ne taramara imirioro ogwo gutere na kindu kinene gya gukungwira maburaine mathi gukoyale bade secretary general wa court wita go Francis Atuori ne anagareti gutetera arutia wera ati makoro makiongerero mishara ya gikiroge ya thini ane daga maudu maya makoro makirobo yo na gikiroge ya 22.5% na atuli ne anagareti gutetera arutia wera akiuga kaudu gaka ne gya guiteithiriri ya muthukumi uri okoretwa githine kanio ne garamane ne amutulire maudu maria mag mothe garame koretwe igoro kedo kirege kore toge kudere teno mishara no na gutari ogwo president William Ruto ni arogete ati aruti ya wera no mogereiro mishara na gikiro kenge thie muno ge 6% no ni ge ono rio ne gutigiro ratigeiro ministry ya labor ko gutiodo urairo ati ni urakinya ne ire ministry ya labor ne guikara thine ge menye maudu mayo da mego ishoka gutuka ni mahige ha president ni arone kanga ni agara ni anagara gia gukenia aya mageto adu akwade ko no ne na ari mageto adikani na kema ke adikani kiyogetile daga mishara ya kiroge ya vihutio todo na wene makabu ni mweno yogi ni makoleto mena makaya nego kaya maraka ya niodo wole ya nayo garama ya huri wa vya shara ya batirete kogo adekani ni manoika ka mishara eno ya kiroge ya vi etigo orogo etarie inedeo president aroigete ati minister wale bane ya kukorua kia mura kamete eno neyo kamete ego ikanadhi ati nengeza irole kana ekorwe kimulika ulea ikiroshi ya mishara ya vi igigishoka kutuika ne ikuogerero na kiroge kigogo etetege ya 6% mwakamo yetuku mishara eno dia huti tio ya tigetio oro ogwo lia mudhia arutia wira mereka kuogerero mishara ne president Uhuru Kenyatta hedio kole mwaka wa 2022 na hedio mishara ya gikiroge ya dhini ogereiro na gikiroge ya 12% ogwo mishara ekiuma shiriki giri kuminaitha tona mangana mwagwa jama 72 ginyagia shiriki giri kuminaitha ano na mangana meri memwe haha ni hali ya do hali ya mara aruta wira matura ine manene ili ya sitago town ine ne no hali ya makuleto medhi fare ine ili ya yatene aya kuratuka bese siyo hedio negu kinyasi ya kinyire shiriki giri kuminainya na shiriki menogore na idhano kukogi kikiroge ya thikifiyo kia mishana na shiriki giri nyanya na igana ni mwere ya keda kotu nera hoya garuti ya wira maroro na lidhore ya dhani odo wa ori ya dagwe tama odo makoreto malito hete no kautu kaugati gatana gatina gikinyanira mudhinya wamothe gazeti yonera atariria koiga mudho komine kuhara halete makeria todo mashara wake ni okudere tiyo ni magoti maigimuno ona mamwemeru malia mudho komia gathe keiro ni magoti togiga mutogoro magathe keto na edhirikari o hedere ya beya idonayo nogo dhiradhi igoro kogu mashara waba wale go magoti kamushara nige karagati gana mudhukumi ya gage shoka kukora ido ili afati kukora wa kegura ido siyavata siyode beye reigoro kogo mudhukumi na murutu wa weira mudhanya wa mwode hadu hako ngashira negudhine kana adhine kanete adhie tena abira na kumosha naruga shoka kutederio na ajira adikiru nega dhiti eno ya the standard hadhana ya meyoro ya mae guwa the floorine ne edhie tena abira na koigi hakole mwana wa mae mahiyo gadheti onero iga adu wale makuete lune makirete ya dumero ogwe tano todo mudhenya waira merege ere nera vikoli diyo kole radhi kaneti onedoro ohole ne kubo kete ati adu wago kune meri tuwa mehere todo ne kuone kanga mae maya maha tete mugu ine ruguru aleri ne kuone kanga mae maya ne mekuna nado ne mata agadhe ilo makeru wa mehere negeza medhe meugu ati none kulone ka adona meru wa mehere
mbere negetha megite ugwatio yo wacokire gucogereria andu ni mangathirie ndeto nairo igati andu ni mahetwo horo yo ginya ni matangathirwo makanithaini na muthenyoro ucio wa Sunday hidino mera gwo metekire kwehera ginya magatangathirwo makanithaini nogwo mai maya macokire kuna macogerero ni ati andu mirongo makiria mai tano ni makwite na ngine kuratweka ginya gya muthenyo wa muthi matire maramenyekana kuria makiri na gathetu ni gatareria mihango ya gwetha aria magikoro mahonokete kana hiyo na merenge mihango ino no iragithira na mbere muthenya waira ono muri mihango ino no egwithie na mbere kuria makueni na kuo gathetu ni gatareria andu 13 niyo makuite na gukuona kuni kundu kwina hathara nene muno tondu kuni andu matigitu matare na mecie mecie meingi ni thukangitio andu aria makuite me kundu gwitagwo Bitini na aria angi makuite me handu hetagwo wote kuu nikuo kugutitwo muno kumwe guku kuratuika nyumba ciakuirwo iri ng'ima iri ingi ni guthikanio ithikanitio ni mai barabara ya tawa guthie kundu kuretwo Bumbuni nayo kuratuika ni thambitio vio ni mai ni thambiirio handu hetagwo Kilingi kana Kalingile ogwo mihango yothe ya okui kundu guku ikahana ta yaruga mahinda ini riu andu atano aria mathereririo ni mai magikira rweru itagwo Mwatineni ni kuratuika andu acio atano matire maronekana ti uririkane tayari guku andu 10 kana mere 10 ni rikitie kurutwo na ni maundu ma mathiko marehandiririo kogwo atano matire maramenyekana wega kuria mari acio ni makuirwo ni mai mere yo ndirira hota kuonekana kuria mwana wa Machakos nakuo mutumia na muriu wake ni marakuire thutha wa kioro maragara ya gwikaripea kohovokana na gucoka kumoraga na kioroge kana kiokuratuika marage kagaripea tondu ni kiarikitie guthukangio ni mbura kuria mwana wa Masaimara nakuo gathiti ni natariria atari ni mahatite guku thutha wa kuria maraikaraga gukuo ni mai na indo cia makirima mbeca igathiorogwo aya ni andu mena thina tondu na gutire kindu mangikihota gukorwo mena kio ona irio matiri indo ciothe ni irahatirwo ni mai tented camp ikumi na igiri kuratuika nicio ciakuirwo na igithie na kiguo na barabara nayo ndingigereka kogwo andu aya matingihota kuma guku barabara ya kuingira kana kuma ndingigereka ona ndaraca kuratuika imwe ni kuitwo uguo atari aya kuratuika no magirirwo na ndege na kundu guku kuratuika kwina thina tondu he rue runete na ndeto icio ciothe igataririo ni gatheti ino ya The Standard gatheti ino iratarĩria kũrĩa mathioya gũkũ nĩ kũndũ kũngĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna ma muniko na ituĩka rĩa tĩĩri no mathioya nĩ kũrarĩ na ngakano cia uge wa gĩũteti hĩndĩ ĩno gũkoretwo na macakaya ya andũ aya makĩhutĩtio nĩ ituĩka rĩrĩ rĩa tĩĩri bamĩrĩ ithathatũ nĩcio igũthĩtwo nĩ gĩkuũ kĩa andũ ao aya nĩ andũ arĩa mathikanĩrio nĩ ituĩka rĩrĩ rĩa tĩĩri no ihinda rĩrĩ ũthũ wa na ngakano cia gĩũteti gatagatĩ ka deputy president Gathu wa Gachagua na MP wa Kĩharũ nĩguo ĩracokire kuyonania oro rĩngĩ ciana korwo ciĩho no muthenya waira kuratuĩka nĩ iracokire kwĩyumĩria oro rĩngĩ Gachagua o mbere nĩ kũroĩkaine nĩ egũthiĩ kũndũ gũkũ nĩgetha akorwo akĩnyitanĩra na andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ ona abithaa ake kuratuĩka nĩ marathiĩte o rũcinĩ rwa tene na marakinyĩte tene nĩgetha makorwo makĩharĩrĩria ũrĩa deputy president egũgĩkorwo agĩkinya gĩcigo-inĩ gĩkĩ no mbere ĩyo deputy president nĩ arambĩte gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ na arathiĩte Nyĩrĩ mathiko ma archbishop wa tene wa kanitha wa AIPCA wĩtagwo Amos Kafutho no deputy president atoimete mathiko ndĩndĩ na MP wa mathio ya maroya kanyagaka kũhanyũka gĩcigo-inĩ gĩkĩ MP wa mathio etagwo Edion Mogo na no mararĩ hamwe na Betty Maina women rep wa kũrĩa Mũrang'a o hamwe na seneta wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Joe Nyoto na aya maroire helicopter marahanyũka gũkũ Gachagua aretereirwo na magĩkinya andũ marateng'erete mecirĩtie hihi nĩ deputy president wagĩkinya tondũ deputy president nĩwe aragĩtanyĩtwo no andũ maragĩcoka gũkora nĩ ndĩndĩ na mũthabara wake no ndĩndĩ nĩ maracokire makinya maroiga marathiĩte gũcekaya na andũ aya magũthĩtwo nĩ mũtino ũyũ wa muniko na maũndũ maya megiĩ ituĩka rĩa tĩĩri ndĩndĩ nyoro nĩguo aracokire kũruta mũcango wake wa ciringi mirioni ĩmwe no nĩ aracokire kũheana ciringi mirioni ĩngĩ ĩmwe iria aroigaga nĩ mũcango wa president William Ruto MP aya angĩ mararĩ na ndĩndĩ nĩ maracokete kũruta o mũndũ ciringi 200,000 200,000 nginyagia hau maũndũ nĩ sawa no mĩario nĩyo atuonia haha no harĩ na maũndũ megiĩ ngakano cia gĩciasa MPs aya makĩaria nĩ maragathĩrĩirie ndĩndĩ nyoro mũno na maroiga atĩ nĩwe link nĩ maroigaga nĩwe ndanaca gatagatĩ kao na president William Ruto atĩ makĩenda maũndũ makorwo magĩkĩka ũrĩa matũmaga gwĩ president nĩ ndĩndĩ nyoro ona nĩ maroigire atĩ andũ mahoere ndĩndĩ nyoro tondũ atĩ nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ thũ ciake cia gĩciasa seneta Nyoto nĩ aroigĩte atĩ ndĩndĩ arathiĩte mathioya eta chairman wa committee ya budget atĩ nĩgetha atarĩrie mĩbango ya thirikari ĩrĩa ĩho ya gũteithĩrĩria bamĩrĩ ta 52 iria ihutĩtio nĩ maũndũ maya ma mũiyũro na matuĩka kũrĩa mwena wa Mũrang'a
Nyoto ona neregete tedede ni acemanagia na President William Ruto hede ciothe ugwo ni arageragia kuonania mundu uria wi hakuhi muno na President Ndede na roiga Ndede nowe megugicoka gutuma kuri President na nyoto aroiga Ndede nowe mwihoko wa gicigo kia Mount Kenya ona aracoka kuga uyu nowe mutongoria kana nahutiriria nowe mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya oho ni aroigite de kwenda gutenderia ndeto icio muno no arakinya handu aroiga ndegwaria makiria moguo tondu mundu mogenda kiri mihere ohoro aroiga andu ni ata uko ene kaudo kare kwa ragera gya kuga bete maina eno roigete ati adu mahoere de de nyoro nigetha ahote kungethanira na athu ciake cia gisiasa eno ni gede de nao mudafaro yo wake nigo mana shokre kuigwa ati deputy president woka okete imete kuria nyene na hedio ne mariko makireka kwogwo mana igira de ihenya ihenya nao mana shoka ku mororoka gacagu age kinya arakolire o governor iruko kangata no yo rale ku mena mca wa gisio gikwita go edwin wairago asio tuno mana riho kumwamukira Ino wega shagua agekinya ni manoani na MP witago John Kagusia Joroge waina ena odoma na women rep wanyiru witago Rafu wa Mukami Deputy President Akeria ni anolide getumiki ya MP wa madhio ya kumana kuhana taye aolira aduake ohedele aduake mena kiriro hedele aduake manasha kaya nani arwega ga MP wa rafatie gukoruage ikarania na aduake todo mutogolia mukinya neru ikaranagia na aduake hedele aduake manamu fataramuno ona Deputy President ni arwege tiati otogolia tigo kinya na kuoneka na wale kia kuonekana ugashoko kahana tawethara Deputy President ona kenera shokile kuheana uteithio wake wa shilingi milioni yemwe Naroiga nayo guthie nabe na kunyitanira na ndo ya mahutetwe ni mathina maya otoria koretwa gika kundu kuria kungi hena mundu uretwa Samuel Mwangi ni arataneria ni mwana siasa wa gicigo giki wa mashinani ni arataneria ati mundu ra manetere ni Deputy President kogo ni arageragia kuonania ati tamana oi dede ni yaguthie naroiga ati ona igogona riri rirathondeketwa ni wafisi ya Deputy President na ndo Deputy President ni marakinyite mari ya mbere no kiundu giki giothe ni kiratucokia na gigatuonia kaundu gakoretwa gakioneka kadi timrano ciagi tetinga isiwene kia Mount Kenya na muno isi na ikoretu ikionekana dede mweno mwena mweno yogi Deputy President ona nikulirika na kulia doma koretu makiugate President Ruto goge kinya mwaka wa 2027 agakoro akio ya nakuwa muna dede nyoro turning mate wake haduha gashagua na maudumaya ni marashokile kuonekana rigi ok hile nige kukoretu na mashakaya na maudumaya mamu niko wateri maudumashio mwode ni maudumaya atari yone gazeti ya The Standard Olini kane droi tu ya berego kana ya dhuda wa mohoro madhaa imwe haa neto uwe koroto kikomole kithia bia matarata rao yotu wita kwa dumolo tawifaga na shiriki miro kweta anora shikila dhinu mpesa pibil naba 919155 ino nayo negazeti ya Daily Nation Real President William Ruto olegeno egete adwo the no ginya marehe magoti na koiga adu megutwalithio burugu to ginya ge magoti mareheke na olege president ya roigire gutirimishara iho ya madagitari na roiga mishara no madagitari makoyeto magetia ati mishara yo dege hotekeka dagitari ni magomire na ni makoreto me mugomore uthiko cia hinga mirongwena na kuna atuika intern doctors ga kaniko dukalia kuna atuika gatarikara iguithanirio tondu ni maregire gikirokiria manyi hagirio mishara nayo ni watu kwa intern doctors ni mekunye hiliyo mishara yao na kikiro kia ginye gia 80% na kaudunganga kena garali todo madagitari namo ni masho kile kulega na makiuga kutire hili kogisho kagutwe kati aya maleto intern doctors na nedagitari ya kinjeneru ati ni mekunye hiliyo mishara president akiali ya mabura ini mamiro kwetano na keda mahali badei maria manari Uhuru Gardens goko nyairovi ni yaro igeti ati hali maudu ikumina keda maria dagitari managwe tete dhili kari ni higeti ya maudu ikumina mugwaja na ati maudu mina matigarete ni maudu me besha na maudu mege mishara aroiga masyo matige higika todo wole afrodi wikaire president hahani aroiga iti ati noginya adu menye iti ya mudhiyoli na aroiga adu othe ni menye iti ya mudhiyoli tikuga ati ni adu omwe peke ya ome kwenye iti ya mudhiyoli na aliage maikarage tagutare na dhena no heo doge wegi magoti president ya ragwe tete aroiga iti adu ni mekuli ya magoti na adhirikali haha tide kweda kumenya na aroiga onetu oletu wa zakayo mweti ya magoti noginya adu matengedio negeza malihe magoti togeshoka magoti ni maya megi mwa mwa dagitari dagitari ni marashoke tie meyario na maroiga oigua no wawamu wakwa girigiri na ikumina mwagwaja noginya odhi igatidio na makoiga noginya odhi igatidio wewode secretary general wa union ya madagitari etago Dr. Davji Atera ni aroiga iti
tesi ne de toihana kiriga kana ona de tosi agodeko ati besi si agoita agone iraita agone atati na maudu male magone kama tare mafata no dagetari ometi ya meshara ya wira marutete haha neho manashoka kuiru ohoro wa meshara gutire neho manashoka kuigu adomenyi tie mudhiori na makarigo neke gutarero adomenyi tie mudhiori hedele atati male kama maudu marode kani magoita agabesha dagetari ona ni maroiga gutire hadu moigete mwagerero meshara maroiga o udumwe na niudu muhodu ati marihuwa meshara ili ayaiguitha ne ili orote na mwaka wagirigi na ikumi na mwaja na ati dagetari matiguete kila kunyi hirio meshara yo todo ni meri tunimea kunyi hirio meshara kuma girima gana maine maithada tuginya gia shirigi takirete girime rogo mwaja ugo dagetari makoiga ti meshara maroiga mwagerero ni meshara maragete kunyi hirio detoishu ikoneka ni igodie nabire na kogia na gusha ni uhide ni oregu Arutia wera age kiroge ya dhini marogari romeshara na age kiroge ya 6% ne kuogati arutia wera age kiroge ya dhivyo Marogari ilo shiregi maga na mana mamiro gwenana na mogu waja Ado age kiroge ya dhi hatu ralia Ado ada maruta wera towa kuhata wera wago dhabia Ado tarea makaruta wera wanyoba Anagiri ya mwede nya messages No lirikane ne kuligana na modu e sektariko Aya marogari ilo na moshara na shiregi Maga na mana mamiro gwenana na idhada tunadumuni Na besesio siyadhi mono marogari ilo na shiregi magana keda maiko minaigere na teni wa thedi ulirikada doiga ni kuligana na hali ya mudu wakili na sektere mudu waruta gira wira na hali ya doa ikiro igi adore makuwa makiruta mawira tama adereva kashias adore makuwa makiruta mawira wawedi ya salesman na haya ni adore mae matao nini mananetale maruta gawiro yu na hilo vimu ubada na ikuru kisumu haya onao makakio gerero na gekiro kegea 6% na 6% yao ne shiregi giri giri adota ale makono go maru makiruta wira wa kwa ale wesi mani ale makono makiruta wira otuko arugi ale makono makiruta wira ko petai pisare makono magesha vivia aya o de mego kono makio gerero kedo tashirigi giri emwe no haha hena kawogo atikeho adoa mwene do anyo gerere no ya mishara ne mego ikorati hadu ha kuguneka ne hadhara madhi ereke gutarerie adota ma telefa a gari de sita go medium sized ale ya makono go medufari ne atene medufari atene ne kodo taroiro mavoko na kodo taremuru aya makoreto kile huwa meshara ya shiregi giri mirogwele na idhatu na magana merima na magana muwajama iku mina idhatu ne maage shoka kuogele ro shirigisho dago ya tagiri giri ne kuga meshara yao ne ya kinya shiregi giri mirogwele na idhano na iga nane mwere ya mirogwele tatu na keda oholu nego kiuga ne maigiri la igotiri la rita gwole ya pei igotiri la rita gwole ya mapato lirikana aya abele matiri la lehaga igotiri la mapato todo mla lehago shiregi giri mirogwele na idhatu noru igotiri ne maa kinya shiregi giri mirogwele na idhano ne kuga ne mali lehaga igotiri la igotiri ya mapato olidikane igotiri ere gago mudo mwode ukiriti ya mushana wa shiregi girimero gwele na inya kugo adwaya maru tuwa girimero gwele na idhato maki nyeri wa shiregi girimero gwele na idhano mudo wa shiregi girimero gwele na idhano ale gago magoti mwode ya kaino kia shiregi girimero gwele na igiri kugo hea du marogere iruwa besha malero ne mwogere ruo no hadu hako ino kia ili mali nukagia shiregi girimero gwele na idhato riu mali nukagia shiregi girimero gwele na igiri nekugane matu nyo shiregi girimo na magana maiga nona kogo hadu hagukana maudu atene maga agira ya nego shaka ya mego shaka ya todo nima igira bracket yegi ya magoti gathinabe na gatheti eno mihango ya gwetha adu arama tare manoneka kuria mwana wa maema hiyo mihango eno no irathi na bere na gatheti no raiga adu miro gwetano no mwe matiwe kaine kuria mari matiri manoneka na mwihoko wa kumona me muoyo no urathi ukihwete nginyagi riu adu miro gwetano na eri ne mone to mali ya kuoduda wa mutino yo wa mune ko wa mai uria weke kire guyu kagukia muthenya wa jumatatu mudo moreto kithi wa deri ni umwe wa aria maretha edo ao wa deri aretha gacucu gake gete kwa Isaac thuku mwana wa miaka 3 thuku ari koine manyina nothe ne machokire gukuone mai na onyina naithe one machokire kuhonokio nothe kunia thire na mai matire mana muona na ne mane na mwihoko hihi mwana wao ata gukorwa kionekana ale moyo Joseph Karanja na kania kwereiro ne airetu ake atatu ona kedari ya rona siana siake na ona kedari ya rama nyakana me moyo kana ne akue mwihoko wake ne makoro me moyo noyo ne mwihoko uradio kihwete Karanja makuiro othe na magikuona nyumba yao ne kuga ona gwagwikara dari tayari leo jesi nenye tanire hamwe na Kenya Red Cross na ruhogerwa NYS asiyo nyo makoreto memi hango ini ya gwetha miri jesi mena ginyagia gwisi ya kunugira na maya magithie na bere gatheti nero iga he na ugwati ugi ututungeirie oro gicigo giki tondu ni kunatuika he na mai oro magimeyo bete
irimaini otarere rirachokire kugia na munde ko mwena wake Javi maya na mukuratu eka matire haraya na maya mara marachogeye mutinoyo ona munde ko yoba meyo bete na duona gachiwa gekene banoiga mwaka wa 1998 mayo tamaya ne moine kete na magachoka kuraga addo 12 ko katika odu kabe ne ka odu kane keka na duma koiga hedeyo ne kuwa kuiri addo 12 riu addo manoiga ne megwire kwenyitanira kana ne mekuyoya negetha mathie maonorie maya macio agikoro matigoteithirio ne thirikari tondu ugwati woka no ugwicoka gutikana wakora muthenya wa juma tatu minister wa interior kithure kidiki ni athite afitha othe agutiri account guthie guthuri madamu na nyitiro ciothe cia mai na kuria kwina ugwati andu marutororwo ne kuratweka ati mutinoyo wa mai mahio ni ugiethe mirwo korwo mai maya menyumbite ne mahotete kuonorio no mai macio mationoririo gatheti ngene atwira andu ne meritwo meherere mutinoyo andu makingathia macungirero ne ati kenyagia riu andu makiria ma 50 makwite no kuratweka ati ikariga gicigo giki no mageretie gugikaya he amwe moigaga ugwati wa gukorwo gikika ugwati ucio na magikaya ni uguo racokire kumakora maudu maya mothe magatarerio ni gatheti ya Daily Nation gatheti ya People Daily riu minister wa giriga cia medical inturi ni ahugitwo mahulini afitha DCI kani kiundu gia gicanja makiria gikoretwo kihugia fataraitha takinyaneire oriria nayo bugiragwo na muthenya wa mothe na bugiragwo na gutemania motion ya kumuhagura linturi ahugiro mahuri wa ofisine yake iria ikoragwo kuria Kirimo House nagaka ni kaundu gekikite muthenya wa gatano kiumia kituku linturi akihugwo mahuri ari hamwe na wakili na atari yake na ni aregire thitango ciothe ciegi fataraitha fake na akiuga wira wake ni policy gutiri handu akoragwo ahutanitie na maundu mege uguri wa indo MPs now ni kuratuika ni marathie kumucirira muthenya wa muthe na ni kuratuika gutiri na witikanirio wi ho tungiuga ni witikanirio wa hamwe wegu wegi itwa ria kumuingatithia none kulerwa ati MPs aige ni ari amege meire ha kuamulithia linturi aige ni ari maroiga ainuke muthenya wa ira gatheti no iroiga ni kurati ndire mishimanio tokamo koji tumeshimanio to atukundi to MPs mageshina de toisi MPs aige maroiga ati linturi kuma hede ria muriro gutwika minister ni atwikire mudu muwe na gishoka kugia na nguthi ati ona kwaria daragia na ndu ni kuri MPs amwe maroiga ati linturi gake ni gatogu tayari na gatheti no renga MPs matanyihire igana ria 10 ni mara nyita baru motion yeno ya kuhamulithio gwake girora mali ya meja wa fururi tutigane namo masio.